Nĩ aikari a matũra ma Kerwa, Ngũrio Nditũ na Gacuthi arĩa manyitanĩire gũtheria mũtitũ ũyũ wa Mũgũga thutha wa mĩĩrĩ gũteo mũtitũ-inĩ ũyũ kiumia gĩthiru. Mũtitũ ũyũ ũrĩa nĩ wa mũigana wa makĩria ma ĩka 1000 ũkoretwo ho makĩria ma mĩaka 100 ĩthirĩte na ũgakorwo ũrĩ ũteithio mũnene harĩ aikari a matũra maya nginyagia magathondeka ngwatanĩro itiganĩte cia kũũtungata, no nĩ magegetio nĩ ũndũ wa icanjama iria ikoretwo ikĩoneka thĩinĩ wa mũtitũ ũyũ. Korwo thirikari no ĩtũteithĩrĩrie tũgĩe na rũgiri rũngĩgirĩrĩria mũtitũ witũ nĩ wega. Nĩ gũkwenda gũtherio nĩguo kuonekanage ona mũndũ e haraihu, ona staff witũ magĩũka wĩra na community makona nĩ maragera kũndũ gũtheru. Rungu rwa ũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ũramati wa mĩtitũ nĩruo KFS na rũrĩa rwa kebiri ya gũkũ Mũgũga, mũingĩ nĩ weyumĩririe kũhũra birigiceni thĩinĩ wa mũtitũ ũyũ na magakorwo makĩhoya honge ici cierĩ gũkorwo makĩhe mbeũ njĩthĩ cia gũkũ wĩra na gũkorwo makĩmagũragĩra mbegũ na mĩũngũrwa ya mĩtĩ. Tũiguaga ngumo tũgoka andũ othe magoka gũkũ tũgacaragia andũ arĩa matetwo gũkũ mũtitũ-inĩ. Tũkĩte nginya cũcũ na guka na andũ akũrũ, andũ othe tũgoka gũkũ gũcaria mĩĩrĩ. Andũ aitũ mandĩkwo na mũno mũno ona kũria andũ a forest makue magĩtwandĩkĩra youth itũ nĩ tondũ makaheagwo mawĩra maya na magũtheria. Mĩĩrĩ ĩrĩa yonganirio kiumia gĩthiru tiyo ya mbere gũteo mũtitũ-inĩ ũyũ, no mawaganu mangĩ nĩ makoretwo magĩtabanĩrio thĩinĩ wa mũtitũ ũyũ nĩ aikari, ona gũtuĩka ekinaĩ angĩ nĩ makoragwo magĩtabania ngero kũndũ kũngĩ na kũhũthĩra mũtitũ ũyũ kũhithania ngero ciao. Mbũri cikĩtwo ikũnia, magui magateo magaikĩrwo ikũnia magateo gũkũ mũtitũ, na he ngui ĩmwe twakorwo ĩtegetwo gũkũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma mũtitũ wa Mũgũga, Kikuyu, Kiambu County, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.